Arwaru aria marihaga kandi cia urigiti cia NHIF Murang'a riu matirona dawa imwe thibitari-ini cia thirikari kaunti-ini ya Murang'a. Rumwe wa patient aria mathia Murang'a thibitari kuria ihinda riri gutari dawa. Gutari uguo currently ndire na dawa. Koguo ni ngugura tondu gutiri. Aingi ao ni matariirio ria marahuthira makiri ma mbeca kwigurira dawa ici iria marathi gucietha ng'endo ndaya thengia ya gukorwo ni marihaga mbeca cia NHIF. Uguo ni ta kuga dawa iria nie ndiranyua hakwa nie mwene ni dawa ta cia 20,000. Thutha wa gwikinyia thibitari-ini ya Murang'a, mbica iria turacemania nayo no ino ya arwaru makigirika kwaga dawa na gucungiririo kuinuka matari nacio kuona aingi ao matingihota kwigurira. Ndararaini ndandikirwo dawa icio. Dawa mithemba ino iri kakadi gatikire haha ino ne wengi. Riu ticio ngugite kwa haha ndere wengi hatire thie gethe. Hau kabere arwaru maratumagwo chemist-ini itiganite tauni-ini ya Murang'a kuoya dawa ho makirugamirirwo ni kandi icio cia NHIF, no riu ene chemist icio ni mateyaneirie utungata ucio kuona matirihitwo mathiri ma mamilioni ma mbeca ni thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ene chemist gukorwo matari arihe no ri utari murihe na county government irathi na mbere kumaria ondesire mucoze ni ekurikirio kuri mbeca ciao. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yari na uiguano na chemist cia Murang'a Pharmacy kahuro na mathio ya kuheaga arwaru aria mari rungu rwa mubango wa NHIF ari mubango uria wikiriirwo nganja kuona chemist ici ni cia andu kiumbe o riri thirikari yagirirwo gutwara dawa icio mathibitari-ini mayo. Kuringana na arigitani amwe aria maraneirie na ithue na njira ya thiri ni mahithuritie uria mathitwo kwandikagira arwaru dawa o iria tu cie thibitari-ini ino ona thengia arwaru aya gukorwo ticio mahuthagira. Kwina list iheanitwo ya kuga dawa iria ungiheo angikorwo ticio prescribe irwo ndungiheo. Riu tukiri na thina na tukubatara uteithio. Icera-ini ritu wabici-ini cia NHIF tauni-ini ya Murang'a ni turamenyithirio ati yo ni makoretwo makiamukira mateta kuma kuri arwaru matiganite thengia gukorwo makiriha mamilioni ma mbeca kuri thirikari ya kaunti. No nake abitha uria urugamireire ruhonge rwa ugima wa mwiri na nowe ndagitari munene thibitari-ini uyu augite thibitari ciothe kwina dawa riu arwaru makirigwo nu uraria ma. Na arwaru rewero athia akagure dawa oke ofisi ya munene wa thibitari medical superintendent oke na prescription ya kwamba guthie town tondu ona ni hindu ajira mamwe tutiroiri mere moke rucio na moke na prescription icio twabe tudiri na cio immediate amenye thina hari uri. Mieri minini mihituku Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria ni eriga kurugamia wira murugamiriri munene wa thibitari ya Murang'a kumana na wagi wa dawa thibitari-ini na agicoka akihitukira chemist imwe iria yerikanaga ni kuwa arwaru matumagwo kugura dawa. Karaboro tari kanini karumu kamwe na hau uguo kehithite hau no mundu aratumwo athia karihio 10,000 na tuheanite milioni 700 cia kugura dawa na thie turakinya nginya mbeca icio nuthu. Thina utumite arwaru aingi kwiyuria ni cia kimbeca cia NHIF marihaga o mweri kuona riu itiramateithia. Thina wa arwaru aria marihaga NHIF kwaga dawa thibitari-ini cia muingi guku Murang'a na uthiete na mbere kwihiriria guku aingi ao makihuthira makiri ma mbeca na kwigurira dawa ici. Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.